Miaka iri mithiru matura matiganite mwena wa Laikipia rugongo makoretwo magumirwo ni ngahia cia kinduriri na gucungereria ikuo na wanangi wa indo cia muingi. Ngahia ici ciatumire atongoria mwena uyu guthugunda njira cia gucokaniriria aikari na kurehe thayu, kuria aikari gutiana na gwitikira kurutithania wira hamwe ni kurehete matunda. Tulianza kukaa wakulima tangu tuanze kukaa tukiwa watoto mpaka wazazi wakakomaa wakalala, sisi tukabaki tukashikilia. Lakini baada ya siku miaka kadhaa ambayo zimepita, kuna jamii waliingia, wafugaji rasmi ambaye ni Pokot kwa upande hiyo ingine, Samburu kwa upande hiyo ingine, wakaanza kusosana. Sasa walipososana, sisi Waturkana tuka tunasosana na Kikuyu. Ni tondu ni ngoretwo ngimateithia na umauga umuthi no kinyo nao marihe thiri, tondu Gikuyu ne ugaga thiri utarihwo no worogi. Riu ha warora hena Mubogoti, hena Muthamburu, hena Muturkana, hena Mugikuyu witu, hena Githii, hena Waria na hena andu angi ona kabira nyingi ci haha. Koguo nie ndi mundu wa mbere ndongoretie kuga nie uhoro wa ukabira guku gwitu Laikipia North na Laikipia County na guku Sociani ni huranite naguo na njira nene na nduriri ikanyitana igakorwo ci kindu kimwe. Benson Kamara umwe wa atongoria aria manyitite itemi mihango-ini ino aroiga kuma mambereria guthomithia nduriri cia ariithi bata wa kuhanda na gukuria irio maundu ni macenjetie. Ariithi aria twaraniirie nao maratutariria ikinya riao ria kuhimbiria urimi ni ricenjetie na kwararamia meciria mao. Andu aya matirarimaga na ng'ombe ciao irokaga igaturira migunda, no riria ndanjiririe campaign ya guthie ndoa nyumba kwa nyumba ciao ngathie ngimeraga bata wa kurima na ngamatwarira gacukari makiambiriria kurima. Thaa ici ni ugukora Mubogoti ena ngonia 20 30 40 50 ci nyumba, koguo ni kuona ona mburi yake ndekumitwara thoko, no mbembe ciake ni gukorwo ni cio rendia, ni arathomithi mwana na mbembe icio. Koguo reciria riu ndamendeirie ni ritumite bururi wa witu wa Oromoran Kirima sub county Kirima sub county Sociani ward Laikipia North tukorwo twina thayu na wendo na urumwe. Sai sisi tunakaa amani moja tukiwa wa jamii sote, na sai tuko kama jamii, tuko kama wanduku, hatuko sai kama wadui ati mtu anasema huyo hakuna mtu anaeneza mtu kidole, tuko kama manduku. Igongona ria gukungwira ciumiri mwena wa Merigwet rirehete hamwe andu kuma nduriri-ini itiganite kuria o ruriri rugite mweke wa kuina nyimbo cia unduire wao itanya-ini ria kumatia ndugu na urumwe wao. Riu aikari marenda thirikari na atongoria manyitanire na mamarehere tabarira cia ukuria. Riria riothe turahura ciaca nitutige kwamba gwikira ubinafsi, tondu ubinafsi niguo tumaga andu magaikara na makeenda makathukania thayu. Na no njurie mundu wothe ka wi mutongoria kama wi mwananchi haria hothe urathie ukiaria miario yaku warie miario ingirehe thayu, wario miario ingicokaniriria andu hamwe. Unyitaniri wa thirikari hamwe na atongoria a mwena uyu hari mihango ya kurehe tabarira cia uthii wa na mbere niguo aikari a mwena uyu manyoteire itanya-ini ria gucenjia uthio wa matura ma mwena uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Sociani thiini wa kaunti ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.